Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria atumia kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwarĩrĩria ngirimiti ĩrĩa ĩrĩga gwĩkanĩrĩrwo gatagatĩ ka atumia aya na mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno William Ruto. Atumia aya matongoretio nĩ Gavana wa Igũrũ Alice Wahome, Gladys Sholei hamwe na angĩ maugĩte Ruto nowe ũrĩ na mũbango mwega wa kwarahũra na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩ ũrĩmi nginyagia biacara. Wakileta propaganda tunawapatia agenda, si ndio? Mnataka propaganda ama agenda? Propaganda ama agenda? Kwa hivyo sisi tumekuja tu kusema ile maneno William Samoei Ruto alisaini juzi, our charter, hiyo ni maneno ya ukweli, na yeye arudi nyuma mpaka make sure mama ameweza kushomesha mtoto yake, ameweza kulipa school fees, biashara yake imeinuka, amutarudi kwa Shylock tena. Magĩthiĩ na mbere na kuha atumia kaunti-inĩ ĩno gũkĩyumĩria gũthura Ruto, maugĩte Kenya Kwanza noyo thirikari ĩgakinyanĩria ũiganania thirikari-inĩ na kuheana mĩeke ya utongoria kũrĩ atumia. Hii ground tunashikilia 100%. Tumesema tunapeleka kura zote UDA na president wetu William Samoei Ruto mpaka state. Hao wengine mumeniambia tuambie Ruto aweke wapi? Aweke wapi? Tulikuwa tumeambiwa ate nyinyi mmehamia kwa kitendawili. Hata watu wakishowa wako ama, hata wamoe wako ama, hata wasentro wako ama. Hatutishiki, ni kweli, na hatupangwi. Tumesema nini? Hatubaduki, hatutishiki. O atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie atumia aya kuma icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kirinyaga gũgathura atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. The next governor of Kirinyaga ni Minji Wera Warie, na tunajua wamesubua Ann Mobi Waiguru sana na wamesahau amefanya kazi sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.